Oguo. Koroi njega. Oh yes. Kabisa. Hapa kule. Hapa kule. Hendete maketi andu muno kule. Kamani ge gwika uguo i. Ni andu mehaga ngwenda mokire. Tuthie na mbere riu. Riu ri hapa kule. Yes. Twari horo ege maine na kamani kana makiri andu itura kule hapa kule. Niki geka. Geko igura gurubu. Ya WhatsApp. Gacangirwo. Ni muruwanyina ri ni mukuo. Okay. Ndagithi arekira arata ake othe na andu itura agicangirwo mwanake wao ri niahurukite mutumia onge rathi ngurubu-ini murari horo ang'ani ni akuite ri na ndamuna akiruta wira ri nesawa ri kamuramuraga nikire emuoyo ndakimona handu kamujei andu maigua guo mambe kumuruka ngurubu moko mwe matingiikara ona utangiikara omwe kwa omwe maraumine kamani nikorite itura riu moja kwa moja kamani gatire itura riu nikorite nikarorire ntoruko nikarenda gukungeria andu ara karenda gukungeria andu mutumia rugi atiriri uyu nataka kutulagai ni mukora uni tapeli no ucio ti tapeli wa serious no riu ri kau mundu wathire ku mundu wathire ku ngina kumatha mbeca na muruwanyo kwa andu me wira ati ndu me wira ikisija andu me wira wanaigua guo we ai andu me grupu rahingurwo andu me wira ati kisi ni mukuo ati we mukuo mundu akauga grupu ingi ahotherwo andu me wira weka utaronete nginya kurahingũrĩtwo nginya baba ndu grupu yake ndoiguĩte na muracanga no riu ri kisi ri humanity ka yathire ku ni muturire nikio ngethaka na gikuo andu matakire itheru in short mundu ahinga group ya WhatsApp ya maheni yes yes na ndaconoke very comfortably atena kofe very comfortably riu kamani karore itura nikorite na riu athu magetha ni wanted ni athu itura riu ni maramwetha abe heo discipline ucio ni arabatara ucio ni arabatara ona muruwanyina ri kurungwo tucio ri ona muruwanyina ri arakarite muno ugikinjuraga ati onawe just imagine amurie wenda ngue ngutire kagunda watikwenda arenda cio ni guthukuma arenda kuonjoka arari wira ndakwira andu me wira ngai andu me wira koiceri andu igana manahingũra ngurubu we cia maheni ndũigua rwĩmbo rũrĩa rwĩtagwo gotitingi ati ona mwana anyitwo nĩ homa yokagira hau gotitini ni kaĩ gotitingi na WhatsApp group nĩkĩ ona wete makara nĩ gotitingi rĩu ndũngĩta andũ rĩu mekĩraga ngurubu-inĩ andũ me busy na angĩ me wĩra gotinitini ci every weekend rwĩmbo rũu we nĩ rwĩmbo rwa gotitini ati ramũrata guo wĩtagwo Kimani wa Turaku ena mbara na andũ aingĩ mũno andũ me wĩra weka ũtarĩ wona mũndũ ekĩte ngurubu mũgacanga ũgacoka ũkamuona ena ngari nawe ũtũraga gũkũthia nda mahiũ maika ngurubu makagũra ngari ate ũthaka ũrathaka 0719303030 kae bũrũri wathũkirie atĩa ti bũrũri nĩ andũ hello yes aturia muruwanyina ndoria mundu andu mareka uguo na manyina na maithe kumoraga ngai muda ali dead ai zai alinyuria ano ye mundu atwikirite grupu twathie tukiaga akereka tuthie muthenya wa guthie aiya kuga ni mwana kora yu muno ngai ona ngizija twari noyo wakinya muthenya wa guthie maundu ma mekuo
Oi, wakĩũria nĩ ũigua Kĩsija twarĩ thiki. Tũtangĩte mũno ya mathiko tũkambia Ah, wajokia kũraihu mũno ela. Ũyũ bũrũri nĩ meithũkũma. Andũ me wĩra. Andũ me wĩra. Aya. Ikakara mũrĩ ikatĩra Kĩsija nĩ twacanũkire ithuĩ. Aya. Ĩra nĩkĩ itakũririkanĩte twarĩ aya. Kana niĩ nĩ njaririe mũno. Kaba kũmera nĩgetha tũna experience ya maũndũ maya. Mũtiathire mathiko? Matiangĩkire. Ndagĩthiĩ gũthikau. Ngai. Ayai. Thengio kamani. Ngai. By the way. Ati mamonyo kamuraga. Ona mzai. Mzee manyoria. Amethonga. Jikia gakiri. Ngũikia ngurubu. Ũrĩega. Ndwĩthayo. Rĩu ndarigwo atĩrĩrĩ. Ũndũ ũcio nĩguo aramũmakia. Nĩ kũmaka aramaka. Akarigwo kana maũndũ macio nĩ mahanĩkaga mũtũrĩre-inĩ ka mũhuro wa riũa. Acio kinya mami wanyu acioragagwo. Oh yes. Nĩguo hotherwo. Niĩ mwaragĩte mami wao. Yeah. Na ngahingũra WhatsApp group. Rĩu ũcio nĩakĩhotheirwo wega biũ na agĩũkĩrwo na magĩkombora ngari atwarwo. Akĩingĩra ngari nĩ atwarwo. Akuhĩrĩria kwao rĩ. Oimire akiuga athiĩ kahinda. Nyambe ĩkĩũra. Kũrĩa woĩ kwao amatwara ĩ. Agĩthiĩ agĩkora mami wao akĩmũria mũkũrũ nĩ atĩa. Ng'ania. Akoragwo Nairobi. Nderĩgĩte. Rĩu matiakĩmwĩrire ũndũ nĩmarigire ũrĩa mekũmwĩra. Ũndũ akĩrĩ oro hau. Gũgĩceraga na ndakiuge. Rĩu nĩ kũhĩtũka tũkũhĩtũkaga rĩu matiriganĩtwo megũthiaga mũtumia ndakagwe. Rĩu magĩcoka Nairobi rĩ. Tondũ matiamuonire atũirehithĩte. Ndũngiumĩra? Aca ndũngiumĩra ũtwarehithĩte ũrĩa agatũindo tũu. Rĩu andũ nĩ moragagwo tu rĩu mambĩrĩria. Very serious. Ũrĩa mũkuhĩ nĩ very serious. Very serious. No kĩrĩa mũndũ ciarĩtwo wa macinga nĩ ũkĩoro haha mena wa Ronaldo. Nĩ muhimu. Macangĩre na ngũgĩ. Asante sana. Kamano. Thank you. Asante. Ati mũkũhotha mbeca mũthi mathiko? Mũtiathire? Mũragĩthi mau. Mũrathi mau. Kai. Rĩu areheragwo atĩ nĩtakwanyitana hanini. Hakuhĩ muone agĩũka. Nĩ kwarehe ngucanio nini? Nĩ matĩra. Kai. Hello. Kai. Hello. Ndana mũkuhĩ. Kaĩ mũratũcokia kũ rĩu? Wanekora. Andũ manoragwo. Ithuĩ kwanja nĩ twarutĩte mbeca. Nĩ wakwĩte hĩndĩ ĩyo. Wega ngurubu ĩyo twarĩ rĩ. Matiambĩte kũneana. Makĩamba magĩtũmana mbere gũthiĩ gũgakĩrorwo nĩkĩ. Twarĩ o nawe? No ũkorwo hihi. Inakorirwo akĩenja ndũma. Ayai. Andũ morĩrĩria nĩkĩ kũrathi na mbere gũkĩranwo anga nĩ gwatĩrio mathiko. Nĩ ma mũthenya ũngĩ. Gĩkwĩre andũ nĩ makunĩkaga ona kũrĩa ũngĩ woragĩte mũtumia na agĩcoka agĩkua kĩa biũ. Andũ matiahotire. Akĩrĩ guo ũrendaga? Nĩ maregire tondũ nĩ kũu nĩ gwĩthetha. Na andũ nĩ matige gũthũkũma na ikuũ. Hapo muhimu. Kuo nocio tũmuonaga gũkũ ũguo andũ makorania kaĩ athire kũ. Nĩ mũthenya mwega mau nĩ maũndũ mekuo. Thank you. Matangĩcunga rĩ. Nĩ megũthũkũmwo. Andũ me wĩra. Hamwe. Thank you. Mũthuri. Ndia kĩririkana ndanekora ho. Wana Kĩsija. Nĩ mwagĩithĩka? Mũno mũno. Nĩkĩ tũkĩa ithĩ gũkũ mwena wa mairo ithathatũ Bahati na Nakuru County. Thank you. Gũkũ nĩ kwega. Karibu sana. Rĩu niĩ ndeto ũtanamĩigua. Reke njuge ũcio ti ũndũ mũgeni ona gũkũ
makinya ni maundu ta mau ni mathia na mbere na angĩkorwo nĩ ũgwĩtĩkia ũhoro ũcio wambirie kuma tene rĩ rĩu ona he karwĩmbo mũndũ gwĩtoka John akiuga gwĩciria ona kahinda rĩo na korwo no kĩmwe gũtũthakĩra ũrĩa arugaga atĩ athire stage nĩguo akĩingĩra ngari-inĩ na agĩikarĩra gĩtĩ o mũndũ oka rĩ nĩguo akamwĩra nĩ ngũgũtũma mũciĩ mũndũ ũcio akamũnengera ngiri akamwĩra wakinya gũrĩra maitũ cukari ũrĩa ũngĩ taguo arĩkia rĩrĩa ngari yaharĩrie kekũiyũra akĩohora ũguo no wega njuge atĩ ndeto ĩyo ĩkuo kuguo ũcio ti ũndũ wa kuga atĩ nĩ ũndũ ũkoretwo kuo na andũ nĩ makoretwo makĩraga andũ na njĩra nene mũno no kũringana na harĩa ũrekigua andũ makiuga mũtũrĩre ũkinyĩte rĩ no mathiĩte na mbere na gũkĩhinyĩrĩra kana ũgakora nĩ mareka maũndũ ta mau na magakorwo me maingĩ ona mũno makĩria koguo no wega njuge ũndũ ũcio wĩkuo kamani gatige gũkuo na mahĩtia maingĩ mũno ũrĩa megwĩka rĩ megũgetha makere tondũ nĩ twakĩmenya eunjanja ũyũ waku rĩ hĩndĩ ĩyo ĩngĩgeria gacĩra kangĩ kegega tondũ rĩu nona no twagĩ kũmenya koguo no wega njuge ũndũ ũcio wĩkuo nĩguo na mũkĩgĩa na ihinda rĩega mairo 6 twĩroni nĩ kĩai ũyũ thengio mũno kĩai asante sana Jegafu anaruga atiriri kisi na mukuhi kae murari kuriria twahothithagĩrio mbeca o gũkũ atĩ mami wa mũndũ nĩ ahurũkĩte na hĩndĩ ĩyo ona ti mũrwaru tũgĩcoka kũmenya rĩ tiga tu tondũ nginya mbica cia nyina rĩ twacionire o gũkũ emuoyo na atarĩ handũ mukuhi ona ndagĩka ĩno nĩguo kũrĩ na nĩguo kũrathiĩ marauga ũtonga rĩ ndwethagwo na njũgũma mukuhi humanity does not exist. It reminds me hata kuna mtu alikuwa amesema mamake amepass and we contributed for him kwa mũndũrũme ũyũ na ilikuwa uongo. Andũ mewĩra mukuhi na kisija wĩra tuko kazi Ngai wanekora muthikĩria Moroto FM arĩ na ithuĩ ndagĩka ici ciatigara ndagĩka igĩrĩ ya 0719303030 ndagĩka nini mũno ndagĩka 3 igua ngĩkwĩra andũ mewĩ watu wako job watu wako kazi Kai andũ mewĩra tiri gũtigwo na henwa no ũhoro ũcio naguo ũgũtiga ndũgĩ ya mũndũ ũyũ wahenania ha na arata ake ũgĩkona mũndũ amĩkĩte kũmake decision ya kũhenania ũguo rĩ nĩoĩ maumĩrĩra ũrĩa mangĩkorwo koguo nĩ mũndũ ready for anything he knows ndai na no horo no hapana ucatakĩrĩ ũndũ nĩũyũ mũici angĩthiĩ kũiya ndamenyaga no anyitwo mũthenya ũcio ũrĩa ahonokire ira ona ũmũthĩ no ekũhonoka mũno mũno kabisa yes right nĩguo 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 hey tondũ mũndũ mũraini ogatene nĩkĩ gĩatũma ũthitũke akĩmũrahe ndithitũkĩte akĩmũrahe nĩ wacenjia rĩu nĩ magĩikarire thĩ na magĩkĩaragia mũno nĩguo ũcio nĩ wamwĩrire kĩrĩa gũkĩte gwĩka akĩmũra rĩu
ndatuhurwo nĩ ndũmĩrĩri nĩguo rũhurũkĩte rĩu ngũgĩũka kũgetia mũtumia ngĩmenya mathiko nĩ marĩ mũthuri ũcio nĩacokire gũikara mĩaka mĩingĩ atahurũkĩte no no akĩrĩka kũhurũka nĩguo nĩkũratũbangirwo ngurubu ya WhatsApp ya kĩama tondũ hĩndĩ ĩyo gũtiakĩrĩ rĩu njuge atĩrĩrĩ yes andũ nĩmendire mbeca kũrĩ muoyo ona mũndũ korwo kwahoteke eyũrage ecangithĩrie rĩ cioneka acoke ariũke rĩ kũngĩ na maũndũ macio maingĩ mũno alright nĩ ĩrĩa andũ mekagire right na arĩa mekaga ũguo maconoke na magũgũnyare nĩngũiguĩte wa kamanũ hau nĩguo mũthuri nĩngũmũiguĩte hau ũrĩa wa kayore kĩoi mũndũ ũgwĩtwo ciambani wa macingo rĩu ũcio na ndũmũtie ciambani wa mabacara na kĩiguana igoca tondũ ndakĩmũigua na akamuka no hataha mweri kenda tũtigĩcemania kwa waro na andũ igongona rĩa gũcokeria Ngai ngatho kabisa no hano akĩmũthondeka rĩndĩke na ngaraji Ni thayũ. thank you ona njĩra wa kawaida no hano Asante sana.